Ah, leo neto koinuka. Otore Koherethu araugire. Ogoro na ihinda riaguo. Chai. Ero. Ah, nere ndauma ngwataniro. Eh, ogoro na ihinda riaguo. Chai. Na kiu kiongo giakwa ni gikundia. No Koherethu ni araugire. Continue. Ogoro na ihinda riaguo. Jesu. Gai, ero na nduthira atangero. Odo na ihinda riaguo. Oh, huko ni kwa yuthi. Odo na ihinda riaguo. Chai. We. Ni uko moko mete nduthini. Continue. No niguo Koherethu araugire. Odo na ihinda riaguo. Chai. Gai. Ane mufira marahura. Eh, no niguo Koherethu araugire. Odo na ihinda riaguo. Ma mathoma ni manogirie. Niereke ngome. Ona niguo Koherethu araugire. Continue. Odo na ihinda riaguo. Chai.